Nĩ kambĩ ya hamwe gatagatĩ ga ciana na andũ ethĩ arĩa matakĩrĩtie mĩaka 21 o hamwe na aciari ao magĩthomithio nĩ ataaramu ũhoro wa mũrimũ wa cukari na ũrĩa arwaru mangĩmenyerera. Mũigana wa ciana iria cionekete na thĩna ũyũ wa cukari gũkũ Garissa ũrĩ igũrũ, na ũguo thirikari ya kaunti na gĩkundi gĩa Safaricom Foundation o hamwe na anyiti itemi angĩ magoka hamwe kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Diabetic prevalence is high in Garissa County, both in children and adult, and the statistics are not good, and as a county we have been trying to manage it. So 3 years ago, Safaricom partnered with Garissa County and a couple of other partners behind Safaricom, mainly PGI and lately Gold Star Kenya, to build a diabetes type 1 management program. This program was looking at capacity building, enhancing comprehensive health care for children and young adults with diabetes. Gĩkundi gĩkĩ gĩa Safaricom Foundation kĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 120 mũbango-inĩ ũyũ, iria ihũthĩkĩte nginyagia gũthondeka kliniki ya kĩrĩu ya arwaru a cukari thibitarĩ-inĩ nene ya Garissa. Diabetes Management Center, which is well equipped and has all the necessary supplies for diabetic management. So far 435 patients have benefited. These are patients across the 7 sub-counties of Garissa County, but lately we are seeing patients coming as way behind and far back as Kitui, Moyale as well, but principally until now 435 patients. Arĩa marĩ rungu rwa mũbango ũyũ nĩ makenereire ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte na kũhũthĩrio gharama ya dawa iria mahũthagĩra. Kwa muda huu dawa tunapata vizuri, mahudumu vizuri, tumefungulia hospitali yetu na Safaricom, tunashukuru. Vitu mingi sana ujue ambao diabetic wanakuambia. For example, different za diabetic, kuna type 1 na type 2. Chakula ambayo unatakana ufanye kukula. Mazoezi unayofanya, dawa ambayo unatumia kudunga kusaidia sana. Kwanza hii dawa kwanza ni more expensive. Insulin is a key life-saving drug for children living with type 1 diabetes. Thirikari ya kaunti ya Garissa yugĩte arĩa matakinyĩtie mĩaka 21 na marĩ na thĩna wa cukari nĩ megwĩkĩrwo mũbango-inĩ wa UHC nĩguo monage dawa matekũgiĩka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.